Nĩ tarĩki 23 mweri wa 11 mwaka wa 2024 ngunyitwo geni mwiroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura Wanyũtũ, mũtũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari, na ũmũthĩ twĩna ndereti ya kĩrĩa gĩtũmaga mĩciĩ andũ mage kũiguana. No mbere ndaya twambe twamũkĩre matemo ma mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. Tithero twe mura kwaria ne kwaria twetekeria tuthome twe makigitio tafadhali. Mwingi mwena wa Murang'a kugĩrĩria atongoria makĩrega gũthomera ndũmĩrĩri ya president na mũnini wake. For the University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted, and therefore officially call off the strike. Mugomo wa arutani a university gũthira thutha wa kũiguanĩra na thirikari. And when I was at the gate, he came attacking me. I tried to drive off and run away. Kana gwĩka gĩko gĩothe kĩa uhalifu menya thirikari maitho mũno na nĩ ũkũnyitwo na wanyitwo nĩ ũgũikio njera. Mutumia gũtarĩria kĩgirĩko gĩa kũgerwo ngero nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ ya wendo. Aikari a kaunti cia Embu na Kirinyaga kũinũkia mbũri na ngũkũ kuma mũgithi-inĩ wa Sambaza Furaha na Safaricom. Thukuru wa kothi cia moko wa Mĩcũkĩ kwambatĩria ikĩro na gũtuĩka wa kĩbũrũri. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ atongoria matiganĩte nĩ maugĩrĩirio nĩ mũingĩ makĩheana ndũmĩrĩri cia president na mũnini wake mathiko-inĩ ma ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthukio kaunti-inĩ ya Murang'a Mike Gĩcherũ Wainaina ũrĩa ũrahurũkire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nairobi. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa uma heane ndũmĩrĩri ya president amĩheire andũ a bamĩrĩ thutha wa ũrĩa uma na ya mũnini wa president kũimwo kanya nĩ mũingĩ. Waithĩra wa andũ ati nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Mathiko-inĩ maya marĩa matabanirio mwena wa Kirogo wa dini ya Wangũ kaunti-inĩ ya Murang'a ma ũrĩa ũrarĩ MCA wa gũthukio Mark Gĩcherũ Wainaina megwĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte kũmũhe gĩtĩo gĩake kĩa mũthia. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ona kũrĩ ũguo mũingĩ ũrĩa ũgwĩkinyĩte mathiko-inĩ maya nĩ ũregire ndũmĩrĩri ya mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ĩthomwo na gwathana inengerwo bamĩrĩ. Deputy President ndio kana wĩnayo sawa kodiri hakui neke Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the clergy nĩ ngwarĩtie no niĩ ngũhoya ndagĩka ũmwe thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen. Twetekeria tuthome twe makigĩtĩo tafadhali. Onayo ndũmĩrĩri ya President William Ruto nĩrĩa ĩkwagĩrĩirwo gũthomwo nĩ gavana wa kaunti ya Murang'a Irũngũ Kang'ata ndĩnathomwo. Kang'ata amĩneana kũrĩ bamĩrĩ. Keso ndĩmwĩhoe negerane speech ya president to the family. Mũndũ ũngĩ ũtanerisha igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mathiko maya nĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri Moses Kuria ũrĩa nake wambĩrĩirie kwaria cia ũteti ahunjia mambĩka kĩgoco naguo mũingĩ wamũkĩria na kũmugĩrĩria. Tithero twe mura kwaria ne kwaria kwaria ne kwaria tahana tariange kwaria ne kwaria Jesu nerĩo rĩtwa rĩake nowe mũtũhoeri Ngai ũhoro
ũcio naguo. Mark Gĩcero Wainaina arahurũkire tarĩki 13 mweri ũyũ kũrĩa andũ a bamĩrĩ na arata maugĩte atĩ ararĩ na wendo wa gũtungatĩra mũingĩ na kaunti ya Murang'a handũ hothe yarũma. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Na tũgĩtigana na icio cia Waithĩra wa Nduati nĩ atĩ Florence Wanjiku mũtumia ũrĩa ũrathecangirwo na kahiũ nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ, nake kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ atarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa aragerera kũhonia nguraro cia mũtwe, moko na magũrũ. Akĩaranĩria na ceceni ya Inooro TV thutha wa gũikara ihinda rĩa mathaa mana thieta, Wanjiku oretie honge cia wathani kũgitĩra ciana ciake amu cia gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũgerwo ngero nĩ mũkũĩrwo Elias Njerũ ũrĩa ũrĩkĩtie gwĩthara. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gender Anne Wang'ombe nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga thirikari nĩrethana na mwĩkũĩrwo ũcio torĩa Mercy Wandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Akiaria na ruo rũingĩ arĩ gĩtanda-inĩ kĩa thibitarĩ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, Florence Wanjiku nĩ atarĩirie abangĩte mũcemanio na mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno Elias Njerũ mũkawa-inĩ ũmwe mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ĩndĩ atekũmenya mũbango ũyũ warĩ wa kũmũikia ũgwati-inĩ wa ngero iria ĩcokete kũmũtiga na ndibangio njũru cia tũbiũ. He proceeded hitting me on the head using his hands, pulling me outside. So by the time I was outside, hapo ndipo nilisikia ananikatakata. So I tried to protect myself with my hands, and I lost my fingers, all of them in this hand. Wanjiku augĩte makoretwo makĩonjoria na Njerũ wendia-inĩ wa mĩgũnda, ĩndĩ na bau kabere thengia wa gũkorwo managucania matirĩ makinyanĩria ngero ya gĩkĩro gĩa kũiga mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ kĩthemba kĩrĩa ageretwo ngero. He also owes me some finances. I was also requesting for that money. So he explained and he kind of agreed to what I requested. It was not yesterday's request, it has been there. My friends, they are aware. I've tried to move out of that place. I've even gone an extra mile to pay an extra house. But by the day I'm moving out, the landlord will not allow me because they'll communicate. Nĩ ngero ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Gender Anne Wang'ombe ũrĩa wĩranĩire thirikari ndĩgũkoma ũgũtigĩrĩra mũikũĩrwo mũnene Elias Njerũ nĩ kĩongono nĩ mbũtũ ya borithi na kĩboto kĩa Wanjiku gĩkinyanĩrio. Gĩta thirikari nĩ tũrauga atĩ bara ici cia kĩmũciĩ, njũragano thĩinĩ wa bũrũri witũ itigwĩtĩkĩrĩka na nĩ tũreganĩte nacio. Borithi makoretwo makĩruta wĩra matakũhurũka makĩcaria arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ. Nĩ tũĩ nĩ mũndũ ũmwe na nĩ ehithĩte no ndakwĩhitha ihinda rĩraihu. Nĩ gĩcanjama kĩrabanĩka rĩrĩ thirikari ĩnyitithĩtie thing'a kambĩini ya thikũ 13 kũbũrana na bara cia kĩmũciĩ na makĩria iria iratũngio atumia. Wanjiku arĩ gĩtanda-inĩ gĩake agĩcaĩra ũgwati ũrĩa ũmũkũrĩire maitho we bamwe na ciana ciake angĩkorwo mwĩkũĩrwo ũyũ ndegũikio ngono ibenya ũrĩa kwabotekeka. Trying to seek for justice. I really want my kids to be protected. Yes. Ithuĩ Naikuru County nĩ tũkoimĩra a peaceful walk nĩ ũndũ wa kũmenereria gĩko gĩkĩ na hamwe na gũsensitize arĩa matoi ũhoro wa gender violence mũno makĩria nĩ tũrahinyĩrĩria handũ gũkorwo makĩrũa bara cia kĩmũciĩ tũramathingĩrĩria kwendana. Kamanda wa borithi gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley Jasper Ombati ugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya wĩgiĩ mwĩkũĩrwo nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩongono nonano nake nĩ watho. Understand from initial information that we have gathered, he is a pastor based in Nairobi and he comes to Nakuru occasionally. We are still gathering more information about him and this will be revealed in the subsequent. Inyuĩ mwena meciria magwĩka ngero teno kana na kũhũra atumia anyu kana na kũhũra girlfriends cianyu kana gwĩka gĩko gĩothe
kia uhalifu menya thirikari e maitho muno na ni ukunyitwo na wanyitwo ni uguikio njera. Ngiribotera Inoro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Na tukithi na mbere ni ati ngwataniro ya arutani a university ni ninite mugomo wao thutha wao kuiguanira na thirikari. Akiaria mwandiki mukaru wa UASU Constantine Wasonga oritie arutani gucoka mathukuru-ini mwambiririo wa kiumia giukite oho kwirutaniria niguo mathare thiku 24 iria marari mugomo-ini. Gitonga wa Wambui niwe wina uhoro makiria. Thutha wa ngwatanĩro ya arutani a university UASU kuigamiro yao thi kwa ihinda rĩa thikũ 24 kĩrũmanĩrĩrio makĩenda gũkinyanĩrio kwa iguano wa gũcoka wĩra wa mwaka wa 2021-2025 ũmũthĩ nĩ maiguanĩire na thirikari na kũnina mũgomo ũyũ. The University Academic Staff Union is convinced that the government has ceded to what we wanted and therefore officially call off the strike. Ukite thutha wao kwihanda ceni kwa ihinda rĩa ciumia 3 na mageria ma thirikari ma kumahe ciringi bilioni 4.3 macoke wĩra makĩringa ihiga kuona o marendaga ciringi bilioni 9.76 mbeca iria mahetwo ona gũtuĩka ikũnyagio na matĩna matatũ. And its chapters Wasonga oritie arutani othe a university gũgacokereria mĩhang'o ya gũthomithia mwambĩrĩrio wa kiumia gĩũkĩte na oroho kwarĩra mũbango mũgima wa gũthara gĩthomo kĩrĩa kĩrorire ciumia-inĩ 3 iria arutani a mararĩ mũgomo-inĩ. We should prepare to resume classes on Monday. We should also prepare to arrange with the university management and senate to cover the time lost so that the students can get quality education. Mwena-inĩ wake Minister wa Gĩthomo Julius Migos augĩte thirikari nĩ ĩthomete na rĩayo na rĩu mariunanagira njũng'wa mbere ya mekanĩrĩire thaĩni ũiguano o wothe ũndũ ũrĩa ũkũnyihia ũhotekeku wa mĩgomo bũrũri-inĩ. We've also committed to ensure that we start negotiations of future CBAs at the beginning of their cycle, not at the end. When we request that do not go for strikes so that we are last to negotiate, we are committed to that program. So Handũ-inĩ ha Inoro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Gatho Gitonga wa Wambui. Mũndũrũme ũmwe nĩ atharĩkĩirwo nĩ mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Makau gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru na mundio mwaki thutha wake gwĩkũĩrwo gũtabania wĩkinaĩ hamwe na angĩ erĩ arĩa mahotire gwĩthara. Kuringana na ikari a itura rĩrĩ rĩa Makau maugĩte ũhagũku wa ũgitĩri ũkoretwo wongererekete na njĩra nene gũkũ Batuni ya Nyanake ĩgĩtharĩkĩra mũingĩ ũrĩa ũthiaga wĩra rũcinĩ rwa tene na kũmabora torĩa Robert Wamaina aratarĩria. Itimurano ya kuhitana na anake atatu wekũĩrwo wici itũũra-inĩ rĩa Makau yanjĩrĩirie thaa 10:30 gũgĩũka gũkĩa ĩndĩ atwarithia a nduthi arĩa mekũhĩtanaga na nyanake ici macinyita thaa 11 na kũrĩ ũmwe wao arumirio mbara kiundutho na acoka kũmundio mwaki. Incident ĩno ĩhanĩkire kĩndũ thaa 10 ĩgĩthiĩ thaa 11 nĩ tũkũiguaga inegene na tũigua nduthi cigĩteng'era haha ũndũ tauma wa kawaida niho gũkĩra kĩroko twakora mwanake ũyũ mũnini akuĩrĩire haha acinĩirwo igũrũ rĩa nduthi na mwanake ũcio ũyũ aranyitĩirwo raini-inĩ yakwa na ndĩraigua nĩ agũthwo na ndĩraigua kwa gũthanwo ndĩrarigwo no ndĩrarora ndĩrona nĩ mwanake nĩ kũhũrwo arahũrwo nĩ kũhũrwo ahũrirwo arehwo haha no kagucinĩrwo haha no ndaigua ahũrĩirwo hau rũgongo arehwo haha. Kũringana na aikari aya maugĩte ciĩko cia wĩkinaĩ mwena ũyũ nĩ ciĩhĩrĩirie thengia wa gũkorwo marĩ na kambĩ igĩrĩ cia borithi itũũra-inĩ rĩrĩ. Ndeto ĩrĩa ĩtigĩte mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ ya tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda. Kawambui oke akĩre matawa na nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra 7 Star nĩ kũrenda matawa raini ĩyo yakwa nĩ ĩrĩ nduma ona yanacinwo mũndũ hĩndĩ ĩngĩ kwoguo raini ĩyo nĩ njũru biũ nĩ oke akĩre matawa nĩ atwĩkĩrĩre matawa nĩ twamũthurire nĩ atige gũtinda akĩhitha. Ũgĩtĩri gũkũ ĩthĩ biũ gũkũ nginya ona ndũngĩiga ngũkũ ai maiya tarĩu niĩ makĩnjiĩte 72 ngũkũ
tare kuiyo goko na umenye turaiyo nginya njirani yakwa rairo hau na borithi ha na kwanura nginya nguo ni wiki nayo uria uratabanio na nduthi nginyagia mathaa ma muthenya guku wagi wa wira ukirikana ni umwe wa maundu maria macangire kuongerereka gwa ciiko ici na aikari angi makiuga no uhuthiri wa dawa cia kulevya ni ucangire. Kama vijana tuangaliwe sana, hata mturudishie kazi kwa vijana, hiyo kitu ilikuwa ina to keep busy. Sasa unapata wengine hawana kazi, wameenda kuiba, ndio wamechoma, na si furaha yetu kuona wenzetu wakienda kwa kaburi. Kwa guo nie ndena ruo runene ngiona thirikari itu ndirahota kwandika ciana na tari mwana uyu aracinirwo haha aracinirwo ni undu wa kwaga wira ihi agecirio kia hore mundu ngeta nigetha hote kuona kindu gia kuria. Ngiribotera Inooro TV kuma itura-ini ria Makao, Bahati, kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thukuru wa kothi cia moko wa Michuki riu ni urikitie kwambatirio ikiro na gutuika wa kibururi, undu uria ukenereirwo ni atongoria na muingi wa Kangema. Na turia mwandiki witu Victor Kinothia aratariria, murutani munene thukuru-ini uyu Anne Mbogo augite riu ni mekwambia gubundithania kothi iria matarathomithanagia. Thukuru wa kothi cia moko uria ukoragwo gicigo-ini kia ubunge gia Kangema ukoretwo kinyita itemi hari guthomithia andu ethi kothi itiganite cia moko. Twina courses nyingi no ino ya Applied Sciences, Food Science and Technology ni twamathomithia kirathi ugacoka tukamarehe guku gwika practicals, kamonia uria yogati ithondekagwo, uria iria riharagiririo, na tukamonia nginya guthondeka yogati iyo. Yogati iyo ithondekagwo na uigiririki na njira iria ciagiriire. Iria riri tuguraga kuma kuria kuria. Mubunge wa Kangema Peter Kihungi akoretwo muhari-ini wa mbere kwendekithia thukuru uyu kwambatirio gikiro gia kibururi, mutaratara uria wambiriirio ni minister wa nahau kabere wa githomo Ezekiel Machogu, na riu undu uyu ni ukinyanire. Itakuja katika hiyo mashule Michuki National Polytechnic itakuwa institutions cia TVET iria cie thiini wa Murang'a County ikorwo ciina institution iria igiciteithia uhoro-ini wigi wa accreditation na kunyitanira ona gukura. Tariu thukuru ona tariu neighboring iria cie guku cia Murang'a County no ikorwo ringi na facilities Michuki inacio iri national ina responsibility ya kumahe opportunity ya kurehe ciana na igoka na igathomera. Murutani munene thukuru-ini uyu Anne Mbogo ni atariirie uria mekwandandura kothi iria mathomithanagia. We are able to get more resource allocation from the government. We are also able to get more partners who are willing to work with us internationally to be able to implement programs globally, and with that we shall continue to offer all TVET programs right from the very basic up to the next level where we are collaborating with universities. So we are saying it is a plus for this community. The initiative by the government through the Ministry of Labor to connect our trainees or our graduates to the outside world is a greater opportunity. Ikinya riri ni rikenereirwo ni arutwo na andu aitura kuona ona wonjoria ni ukwandanduka matura-ini na tauni iria ikuhiriirie thukuru uyu. Ni tukenete muno ndu wa munjumbe gitu hana abu Kihungi tondu akoretwo agitindika nginya ituike national. Biacara icio ni ikuneneha ni undu andu ni meko population ni undu wa andu gukoma ringi arutwo. For me, why I chose a technical course, it's because it is more practical in the way that you can be able to employ yourself when you get out of there. Because nowadays people are not mostly relying on employment. Ngiribotera Inooro TV kuma Yego Kangema kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Tuguthi na mbere ni ati mubango-ini wa gutigirira Kenya ni mathi na mbere na kwiyandikithia na namba nene mutaratara-ini wa urigiti wa SHA. Thirikari kuhitukira honge ciayo ni cianjitie gwikinya matura-ini ni gukinyaniria kioneki giki. Kaunti-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia ubunge kia Ndia, ruhonge rwa huduma unyitanire na spika wa kaunti ya Kirinyaga Muteti Murimi makiambika mubango uyu uria maugite ni uciarite matunda kuona marikitie kwandikithia andu 1,000 na muthenya umwe tu toria Boni wa Thuku aratariria. Thukuru-ini wa muthingi wa Kivorodi kaunti-ini ya Kirinyaga ni kwa mihango enyitite thinga ya wiyandikithia wa motungata maria maheanagwo ni thirikari.
mubango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ spika wa kaunti ya Kirinyaga Muteti Mũrĩmi oro hamwe na rũhonge rwa huduma makĩria ma andũ 1,000 nĩ mahotete kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ wa thirikari wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA. Na nĩtũrekire a lot of sensitization ketha andũ moke first maregister na kĩndũ gĩtagwo Social Health Authority na Social Health Insurance Fund, tondũ nĩtũrenda andũ othe makorwo me thĩinĩ wa SHA ĩrĩa ĩrahana additional benefits gũkĩra NHIF, tondũ tũrari from NHIF, koguo nĩtũroria andũ itũ metĩkĩre kũregister na SHA. Kũringana na Mũrĩmi marehete motungata maya kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kwaga kũmakinyagĩra makĩria rĩrĩa me matũũra-inĩ. Tũkoria thirikari ona mangĩbota gũtũbangaga maita merĩ mwaka mathatũ mana maga devolve easy functions igoka gĩcagi-inĩ, wakorwo nĩ wadi, wakorwo nĩ location kana taũni-inĩ, getha tũtigakorwo no nginya atĩ tũthiage kũrĩa Kĩrũgũya kana ona Nyĩrĩ kwetha maũndũ ta maya. Nitwakena muno ni undu uguo services cio yekika undu mwega, mundu ekwamba agathie agathimo akarora mwiri wake agacoka akamenyeka kanena sukari kanena pressure, koguo nituracokia ngatho ni undu wa maundu macio mothe Muteti atwikire. Mũrĩmi ũrĩtie thirikari kũrũgamagĩrĩra akũrũ marĩhi-inĩ ma ũgima wa mwĩrĩ na nĩguo matigathĩnĩkage rĩrĩa mena moritũ ma mĩrimũ. Ithuĩ arĩa twĩ na ũhoti tũkarĩha mbia nyingĩ na arĩa matarĩ na ũhoti makarĩhĩrwo nini, na thirikari tũramĩũria arĩa matarĩ na ũhoti especially our senior citizen metĩkĩrio na maregister SHA for free. Nĩ ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ abitha mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa huduma Kĩrũgũya akiuga atĩ ũtungata wa matũũra nĩ ũteithĩrĩirie gũkinyĩria namba nene ya andũ matũũra-inĩ. Na twauka nĩ twavota kwandĩkithia andũ kuma 1,500 thĩinĩ wa services cia Huduma Center, na arĩa aingĩ nĩ andũ a SHA. SHA nĩo twavota kũregister andũ aingĩ piũ na nĩ tũrathiĩ na mbere na kũmaregister over 1,000. Aikari maugĩte atĩ ũtungata ũyũ nĩ wa bata kuona atĩ kaingĩ nĩ mathiaga kũraya, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o kwaga kũhota kwĩyandĩkithia. Ndĩramenyaga SHA nĩ ndũĩ, no ndakinya gũkũ andũ aya ngorire gũkũ nĩ mandarĩrie SHA gũrĩa ĩreka na gũrĩa ĩhana. Rĩu na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ndarĩkĩrio maũndũ mothe. Nyende ũtungata ũyũ ũkage matũũra-inĩ kainda kaingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩbũrũndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Riboti ya Boni Wathuku nĩ ũtũkaba gwĩkĩrĩ nao nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ maingĩ ndũgathi kũraya. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings.